Kiumia githiru tabarĩra ya wathire kũ nĩ amũrĩkire rũgano rwa kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa Charles Karita kuma mwena wa Wanyororo B, Bahati kaunti ya Naikuru. Mwanake ũyũ orire mĩaka 15 mĩthiru na ndaigana kũmenyekana na kũrĩa athire. Na rĩu ndĩna andũ ainoro gũkũ na mokĩte nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire, na ndathire tũhĩtanĩtie tondũ na tigiti no ni akĩhoire na ngĩmũhe agĩthiĩ agathũkũmie teithie. Rĩu kuma hau tikĩrĩ ndacoka kũmuona rĩngĩ. Thutha wa kũrekereria tabarĩra rĩu Charles Karita nĩ arĩkĩtie kũmenyekana na kũrĩa athire mĩaka ĩyo yothe, na ihinda rĩrĩ tũrathagathaga mĩhang'o ya kũmũkinyia kwao mũciĩ. Athire mwena wa Naroko na nĩkuo atũraga mĩgũnda-inĩ akĩruta ibarũa cia ũrĩmi. Famĩlĩ yake ĩna gĩkeno kĩa mwanya. Ũmũthĩ naguo tabarĩra ĩkũmũrĩka rũgano rũngĩ o ta rũu, rĩu mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Gũkũ tũkĩte tondũ mwanake ũmwe wa mũciĩ ũyũ, Simon Kimani, nĩorire kuma oro mwaka wa 2008, rĩu nĩ mĩaka 15 agĩethwo. Ndamwĩta gũkũ nĩgetha tondũ nĩnyonaga nĩmuonaga andũ na ndĩ mwanake wakwa worire mwaka wa 08 1st November. Kũringana na hau ikaraga gũkũ Rongai handũ akomborete nyũmba. Hĩndĩ ĩyo mweri wa 11 athambirie ate mũithikiri wake hau nja, athiaga na mũithikiri, athiaga wĩra na gũkũ Karen. Agĩthambia mũithikiri ate akĩwĩkĩra ũiro nyingĩ agĩthiĩ. Rĩu athiĩ ndacokire. Tukĩmwaga wiki ya mbere, tukĩmwaga ya kerĩ, tukĩmwaga ya gatatũ. Rĩu kĩrĩa gĩatũhĩngĩca tondũ nyũmba icio maikaraga mwene nĩwe ũhoragia thitima. Ũguo hwaĩ-inĩ rĩ nĩmba ici maiguaga radio yake ĩkĩaria, TV ĩkĩaria, rĩu mageciria nĩ gũkokaga ũtukũ. Na ithuĩ tũgeciria rĩngĩ nĩ aragĩtwa void kana tũkarigwo nĩkĩ kĩragirio kĩatuone. Rĩu gũgĩthira gas, hĩndĩ gas yagĩte countrywide, ngĩtũmana gwake kwarĩ na nĩ ndamenyete nĩ agũra gas. Na nĩ ahete cabi imwe ya gwake. Ngĩtũmana rĩu gas kũu, ngĩtũma kaitũ wakwa na my sister magĩthiĩ magĩũka na gas. Makĩnjia kuona ngime ĩrĩa Kimani arugĩte ya mũico rĩ nĩ nyũmũ biũ hana ihiga, kũu gũtiĩrĩga mũndũ. Ũrĩa kũronania gũtiĩrĩga mũndũ. Mũirĩtu ahikĩtie nake atĩ nĩ akoretwo ora. Rĩu gũtiarĩ na nguo nyingĩ no cia Kimani ciarĩ metha igũrũ, nguo nyingĩ icio ingĩ nĩ akuĩte. Kuma ora akoretwo agĩethwo kũndũ na kũngĩ. Rĩu kuma hau ngĩhũrĩra mũirĩtu ũcio ahikĩtie thimũ agĩũka, ngĩmũhe mbeca cia gũthiĩ athiĩ Lang'ata police na niĩ ngĩthiĩ Karen. Na ngĩthiĩ Hadi tũkĩreport, tũgĩcoka ngĩthiĩ Vigilant House kũrora kana hihi no magerie kũcaria na radio call kana no tũtrace kũndũ angĩkorwo arĩ. Tũtia succeedire. Ngĩtũma mũtumia ũngĩ na mwanake ũngĩ my cousin magĩthiĩ mocarĩ ya City mocarĩ, matia succeedire. Tũkĩanjĩrĩria rĩu gũthiĩ njera, ngĩthiĩ Kamĩtĩ, ngĩtũmana Naivasha. Kamĩtĩ thiĩte maita merĩ, tũrĩga gũthiĩ last year twathire Kamĩtĩ rĩngĩ. Na tũtirĩ andũ aingĩ, andũ a family itũ andũ mekũraihu kũndũ tũngĩciria Kimani no athiĩ. No kũu ndakira agakera maimatha, niĩ no thiĩ ngoka gũkũ ndĩ na mũtumia na ciana. Mami akamũria ũthiĩ kũ? Ati ingĩthiĩ ta Naikuru. Ũkaruta wĩra ũrĩkũ? Akaruta atĩ wĩra wa hũka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũikara twetereire Kimani nĩ egũka. My father akĩhape nĩ agĩkua 09. Tũgĩciria Kimani angĩigua baba nĩ akua nĩ egũka tondũ marĩ ndũgũ mũno. Rĩu twatagatha na thutha wa mathiko Kimani ndokire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtũrana na ruo rwa kũmũcaria. Hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũrĩa akoretwo mũndũ mwega mũno, ndarĩ mũndũ mahĩtanagia, nĩ erutagĩra wĩra wake, nĩ kũmenyerera mbeca ciake. Ona twarĩkanĩte egũka ndĩmũhe nduka haha nake mũgũnda ahingũre wĩra wake wa carpentry. He was a very hard working man. Nĩ ndereba na nĩ mũndũ mwega mũno na carpentry. Na ndawĩra atangĩruta, he is a hard working man. Orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mũno arĩ oro gũkũ mwena wa Rongai, Kajiado. Kimani athomeire Currency Primary School kinya class 8. Agĩcoka agĩthiĩ cukuru ĩtagwo Karai, agĩthiĩ kinya form 2. Akiuga ndegũthoma rĩngĩ we kwenda gũthiĩ course. My father akĩnjĩra mũtware course ĩrĩa arenda. Akiuga arenda course ya mbaũ. Ngĩmũtwara SOS Buruburu. Mabundithanagia wega mũno. Akĩrani carpentry. Akĩrani wega mũno, akĩandĩkwo na gũkũ Hadi. Nĩ mũthũngũ wa importer wa exporter furniture. Akĩrutanga agĩtiga. Agĩthiĩ makĩiga wĩra ũngĩ na mwanake ũngĩ.
ucio githira agĩũka tũkĩmũhe nduka haha akĩigana mwana kĩongo wetagwo John makĩrutanga na John tũkĩgũra matinga rĩu twagũra matinga akĩbundithio na matinga mau rĩu oyaga interim driving license agĩthiaga na matinga na nĩ aruta wĩra mwega mũno na matinga. He was also a very careful driver tondũ nĩ ahotaga gũtinda na mĩtũngi ĩyo ĩna siwa ĩna trailer ĩna mũtũngi wa maĩ na hwainĩ akainũka and he never made any accident. Rĩu thutha wa matinga twendia matinga akĩinũka na mũciĩ kũu nĩ mehe andũ makaga magĩthiĩ magĩaka maka hĩndĩ ĩyo ainũka na kũu akĩanjia kũnyuaga njohi hanini hanini akiuma rĩu oka na gũkũ rĩ tũkaremanwo tondũ nĩ aranyua njohi no karĩ ndangĩyagia tondũ nĩ araruta wĩra nĩ ararutĩra wĩra na nĩ oĩkaine nĩ agũthiĩ na gũkũ handi gwa thũngũ Karen makaruta wĩra na nĩ ararutĩrwo wĩra nĩ andũ arĩa angĩ nĩguo acokire rĩu akĩhikia mũirĩtu ũcio wĩtwo Mary wana kũu Nakuru na tũgĩkena mũno. In fact nĩ twamũ encourage mũno na tũkĩmũ support mũno ona baba wao akiuga nĩ ekũmũhe nyũmba aige wĩra macoke tondũ nĩ tũrĩ mũgũnda gũkũ rĩ ake magaikara mũgũnda magokaga wĩra rĩu gũkũ makĩnina mwaka ũmwe no matiarĩ na kana rĩu tũtiũĩ kĩrĩa mahĩtanĩirie tondũ ahũrire thimũ akĩnjĩra okire haha hwainĩ akĩnjĩra Mary nĩ arathire na arathiĩ na thimũ yake ũguo ndarĩ na thimũ ya communicate ngĩhũrĩra thimũ Mary thimũ akĩnjĩra nitakuja tu tuongee rĩu through Mary ndamũhũrĩra anjĩra no egũka rĩu rĩrĩa Mary okire nĩ hĩndĩ ĩyo Kimani tuonire nĩ ora ona akĩnjĩra korwo ndĩramenyaga niĩ ngũranaga Kimani ore ndingĩrorire ona angĩkorwo hihi nĩ acenjetie arĩ mũndũ ũhana atĩa na wa mĩtugo ĩrĩkũ? Nĩ mũirũ na magego make ti matheru nĩ magacu hanini endete kwenjwo ũguo enjetwo nĩ enjagwo ndarĩaga njuĩrĩ na nĩ akoragwo mũtheru mawĩra marĩa endete kũruta hiyo na kũrĩa angĩkorwo athire nĩ trained wĩra wa mbaũ na nĩ ndereba na bado nĩ kũratha nyũmba na mbaũ wĩra wa mbaũ wothe nĩ arutaga. Mũkuhĩ ti mũraihu mũno middle size na arĩ na kĩhara na magego magacu na nĩ endete gathigara mũno na gakobia. Kimani we nĩ endete kwĩikaria ndendaga gũikara gũkũ rĩu nĩkĩ akomborete nyũmba Rongai ndaikaraga gũkũ. Hihi mwĩciragĩria nĩkĩ gĩathire na mbere Simon Kimani athiĩ na ndacoke? Hakwa ndĩciragĩria mũirĩtu ũcio aikĩte wetagwo Mary nĩ mathumbũranaga behind the scene tũtekũmenya tondũ okire akĩnjĩra Mary tondũ niĩ ndinamũingata ngĩmũria kana nĩ era my sister nĩ ũrĩa na marĩ ndũgũ mũno nake he was very open to her akĩnjĩra ndinera anti tondũ ndienda ũndũ ũcio ũthiĩ mũno Mary okorwo nĩ ekwenda gũcoka nĩ egũcoka okorwo ndekwenda gũcoka ndegũcoka ndikũmũcaria ngĩkĩmwĩra reke Sunday rĩ tũkonana twarie we ũgoka na nĩ ngeta Mary mũciĩ rĩu nĩ Sunday ona ndiathire kanitha ngĩeterera Mary akĩnjĩra kimuoka ũnjĩte nake Kimani ndamũhũrĩra thimũ ndarĩ na thimũ rĩu ndokire rĩu tondũ kuma Monday ningĩ nĩ wĩra rĩ na ndarĩ na ũndũ ingĩmũnyita naguo rĩu tũkĩũra nĩ ũguo rĩu ta wiki ithatũ rĩu Mary ndamũragia Mary nĩ he ũndũ mwekanĩte akoiga cani ĩno kugua ndaigire nyambe hurũke na nĩ andeithire mũno kũmũcaria tondũ nĩ ndamũtũmaga borithi agathiĩ ona rumande nĩwe ndatũmire industry area athiĩ akarore kana nĩ ekũmuona na nĩ akoparĩtaga mũno kũcaria Kimani. Thutha ũcio tũikarĩte ta mĩaka ona ta ĩrĩ ona thutha wa my father akue Mary nĩ okire na tũraruta wĩra Gĩthĩria na agĩkorwo araũndire nĩ okaga agatũgeithia no of late ndikĩreka kũmuona ngoragwo ndĩ nduma-inĩ tondũ ndionaga atangĩũra athiĩ o ũguo na niĩ twarĩ ndũgũ nake ona agĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha athiĩ nĩ andigire cabi ĩmwe akĩnjĩra nĩ ahinga gwake na nĩ egũcenjia kuburi Mary ndagũka akuue indo ciake rĩu niĩ ona nĩkĩo ndahotire ku access nyũmba yake hĩndĩ ĩyo ndeciririe tũkarore ngasi yake. Marĩ na mwĩhoko no egũcoka na mũciĩ ona Simon Kimani orĩte mĩaka mĩingĩ ũguo. Mbere my father na marĩ ndũgũ mũno akĩpass na ndoĩ kana baba nĩ akuire tũgĩcoka tũraruci baba wao 2020 na akĩrwara higo 2013 tũgĩikara mũno na ũhoro wa dialysis 2016 ngĩmũtwara India tũgĩthiĩ tũgĩikara kũu for 6 months akĩheo higo nĩ Kamau the other son which was na twarĩ akenu mũno rĩu ahona tũicakoka Kimani kuona nake nĩ angĩakena na nĩ atũteithagia mũno maũndũ maingĩ so nĩ tuonaga maũndũ maingĩ mũno nĩ tuonaga nĩ tũmũmicaga twamenya ũrĩa ekaga nĩ tũmũmicaga tarĩu wĩra tũraruta gũkũ Kimani nĩ participateaga he was very creative so nĩ tũmũmicaga mũno tarĩu ona hĩndĩ ĩyo baba wakua nĩ tuoigire na arĩko
nĩ amenya agĩũke akĩmenya nĩ agĩkua. Ndokire cũcũ wa baba, cũcũ ũrĩa waciarĩte baba onake agĩkua 2011, nake agĩkua ta anti wao wa mwena wa baba onake agĩkua na ndamenye. Tũrutĩte andũ ta atano. Nake mai matha na mendugu mũno. Mami nĩ arĩraga mũno tondũ ndarĩ hĩndĩ ahoyaga na ndahoere Kĩmani. Ona korwo nĩ ngwĩmũroko mũthĩ nĩngĩtire mami tondũ ya round. Na mami nĩ arĩraga mũno nĩ Kĩmani, akoiga niĩ nĩngĩona Kĩmani njoke ngue no njiganire. Ici nĩcio ciugo cia bamĩrĩ na mũndũ ũrĩa wothe ũkoniĩ Simon Kĩmani. Kim, mũthenya wa mũico ũrĩa twarĩ nawe nĩ ũrĩa twaririe nawe. Wanjĩrire nĩ ũkũndigĩra cabi ĩmwe tondũ nĩ ũkũnittrust na nyũmba yaku nĩgetha indo ciaku itikore. No ndioĩ atĩ nĩ gũthiĩ the next day. Nĩ ngũmicaga mũno kuma rĩrĩa wathire. Ona kaingĩ nĩ nyitagwo nĩ stress. Na nĩ hoyaga mũno Ngai agatũma tuonane rĩngĩ kana ũcoke. Na mũno no twende ũcoke mũciĩ. Baba wanyu nĩ acokire agĩtũtiga, baba nĩ akuire agĩthiĩ. Na nĩ tũĩ ndũĩ, ũngĩũĩ nĩ tũĩ nĩ ũngĩacokire. Rĩu mũciĩ kwĩna twana tũgwĩtaga mama nĩ tũtano, no twende ũcoke. Twĩna maũndũ maingĩ mũno Kĩmani tũngĩka nawe korwo no ũcoke. Gũkũ ndĩ na Joan na Kamau. Mawĩra maingĩ mũno tũngĩka nawe tondũ wĩ mũgima na nĩwe mũkũrũ. No nyende ũcoke nĩgetha tũtwarithie mũciĩ ũyũ na mbere. Tondũ nĩ njũĩ mũgima. Na harĩa ũrĩ nĩ njũĩ wanjigua nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka. Nĩwe twarĩ ndũgũ na nĩwe ndakwendete. Onawe nĩ wanyendete na nĩ wanjiguagĩra tha mũno ngĩakorire ndĩ na stress. So angĩkorwo nĩ ũranjigua kana he mũndũ ũngĩkuona akũmenye, etagwo Kim, etagwo Simon Kĩmani. Nĩ njũĩ no nyende mũno ũcoke tuonane rĩngĩ. Theori ndakũhoya Kĩmani coka tu mũciĩ. Maitũ haha na sister nĩ tũkwetereire mũno na mũthee nĩ atũtigire. Rĩu twĩna mwĩhoko wĩho na nĩ ũgũtuona na nĩ ũgũcoka. Kĩmani kĩrĩa gĩatũmaga ũrakare niĩ ndingĩmenya, no rĩu ũngĩũka mũciĩ rĩu nĩ kwega. Kwĩ maũndũ mothe na nĩwe rĩu ũgĩtuĩka mwana ũrĩa mũkũrũ gũkũ na mami wanyu nĩ akwendete mũno, ona raiga ũngĩũka no gũgokĩra ngĩgokĩra. Ũguo nĩ ndakũria ũcoke o kũrĩa wathire Kĩmani, tũtũire tũgwetereire ithuothe na nĩ tũĩ wĩ muoyo. Kĩmani coka mũciĩ, nĩ tũkwendete mũno. Simon Kĩmani kuma mwena wa Kware, Rongai, Kajiado. Twĩ gũkũ kwanyu kũĩkaine ta kwa GG. Mĩaka 15 nĩ mĩingĩ mũno ũtekũmenyekana na kũrĩa wathire. Nĩ waigua maũndũ marĩa mahanĩkĩte kwanyu mũciĩ, nginya baba wanyu nĩ akuire na ndũmenye. Rĩu mamu wanyu ena kĩeha kĩingĩ, ararigwo ũngĩkorwo wathire kũ. Rĩu nĩ ihinda rĩega ũcokie maitho na thutha ũke kwanyu na nĩgetha thayũ wa bamĩrĩ yanyu ĩiganĩre. Kũratuĩka mĩcemanio ya bamĩrĩ gũtikoragwo na gĩkeno nĩ tondũ ndũrĩ kuo. Nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Wathire kũ Simon Kĩmani? Njĩtagwo Simon Kibe.